April giuma kuu. No in between nilio ndekire PhD graduate 2019 na PhD. Ngano aigwa. Twena a resource. Na umuthi njeka twenda kurora horo wige mainia na ugima mwega wa meciria kwa ciana. Na ndaigua tu ona tukiuka Kenya ri ni hari kaundu wa gweta horo wigi UNICEF. Ati kuria kwina John Garang na Riek Machar nio mararwa. Salva Kiir nĩ arĩkiuka memba na kaundu kau hihi kana korwo Uganda ya Museveni gwiciria bara icio ciothe ni mathina marĩkũ mamuonaga ati ni mũrenda kweheria ciana ici kuma ni matwarwo bara-inĩ o tũrĩa gũkũ tuonaga andũ nĩ maratonyio ngangi-inĩ cia ciana ni mathina marĩkũ macio hihi monaga nĩ magĩa gũtũma atĩ kũgĩe na funding ya hihi thĩinĩ wa UNICEF kana organization icio tũrutaga na wĩra gũteithia ciana ituĩke ciana rĩngĩ kũmacokia back to their childhood kũringana na human growth and development gũcia kaundu gũthoma human growth and development nĩguo ciana icio ikũre kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire hĩndĩ ya haro rĩ bũrũri ũngĩgĩa na haro rĩ nĩ gũkoragwo na o mundu agakorwo na kikosi kiake riu we akorwo uri against thirikari irathana ugacaria jeshi yaku na tondu nduri na jeshi ino ya andu agima kana ino ekoretwo iri neo jeshi ya bururi ri ayu ene kana majenuru macio marogotaga ciana meraga macifu mwana wothe ukinyetie miaka 7 tariu tore tuni karaka nini muno ndari nako kari ka miaka 7 akaranengerwo bunduki riu ona karemwo nĩ gũkua bunduki nĩ gakũhũthĩka gũtũmwo kũhura iratũ gũthambia gũtaha maĩ gũkuna ngũ ũgu mũtitũ-inĩ gũtirĩ kana gatarĩ na duties ciako ciana ciuma from a family setup mathiĩ gĩthaka na meragwo riu situation iyo ĩkoragwo atĩrĩrĩ brain washagwo makonio nĩ magĩrĩire gukorwo makiruta wĩra ucio to meragwo turathie ku defend community wewe wa kabira fulani na ithuĩ turahũrwo nĩ arĩa na githĩ to uingire utuĩka wa guthaitĩra aciari na ciana na bũrũri witũ rĩu maingĩraga wana mwana conviction yake ya ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akidefend bũrũri wake ukaigua ĩmũingĩrĩte ngoro na mahĩndĩ thĩinĩ rĩu kana it is neta call na ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩigua tiga ũrĩa rĩu commanders iyo commanding chain iyo ya jeshi iramwĩra rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma ku brainwash na maũndũ macio ma training icio rĩ mwana nĩ acenjagia kaga gũtuĩka mwana rĩngĩ agatuĩka kajeshi kanini na rĩu ona ũngĩametire ũguo ni maheagwo ranks ukona he kana goka tondu kangi ni kahituka uguo gakarugamaga na kauka daruti akahurĩrwo daruti akiri wa stage ire iguru level ire iguru gukira nie command yake iga iguru ni iga iguru na ni undu metikitie fiu riu ni maikarite group ya ndandiraga nayo ri yari ya makiria ma ciana ngiri na magana hakuhi mana riu ni maikarite mutitu muno na maundu maria mathomithitio ni maundu mekirite trauma tondu mokaga magatwira uria meragwo mwathie gicagi kina kana mwacemania na andu fulani hau ni kuraga gutiri undu ungi na mekaga maundu mari hinya muno nginya ona magitwira ukaigwa ni uhoro muritu muno ta meragwo ta hari nyamu makorwo mohete guko ta ki bracelet uguo kiri na meiguo guo riu meragwo gaka gikiri ni kia kuringa kana kanini uguo kiongo kaumane to ruka kana kanini ati bata kuhuthira bunduki na riu aria ngiri makerwo ni mwathie haro ri ndwe are nao ni maguka kumuhura riu inywe wakua ri ukamenya wakua ni gitumi kiiganu wakwira bururi wanyu wakwira cause justified cause riu ni rira marutirwo UNICEF nao na aria matetagira ihoto cia ciana ri ni monire ciana icio ni irateseka na makiona he bata gucokia ciana icio guciruta kuria military-ini
riu makianjiriria negotiations na aria andu anene a military na muno ni andu aria na muno ti military ria organized ya kiria ya bururi ni aya tumeta armed groups riu ne maragia nao maka negotiate makauga muthenya muna handu hana ni tukarelease ciana 500 ni tukarelease ciana 4,000 uguo kan tukarelease ciana ciganona riu UNICEF neo maheanaga uhoti ucio wa mbeca riu nigetha ithuĩ riu twandikitwo ni organizations ici international organizations ri twanengerwo mbeca icio ni UNICEF ri tukamukira ciana tukanjiriria twamaigaga handu twaheta interim care center. Yes. Riu ni mauma kuria ni maneanaga micinga turi hau magacerenda micinga kuri andu acio armed group magacoka makaruta nguo cia jeshi iratu cia jeshi na ithu tugakorwo tumahaririirie na nguo cia kawaida cia ciana riu magacenjia hau riu kuma hau ri tukamoya tukamwatara kugwetagwo interim care center ku riu ni kahinda ka mieri 3 kumonia wendo kumonia uhoro wa gutuika mwana ringi na kugeria gucarania na families ciao cietagwo family tracing and reunification. Yes. Riu o mwana tuona family yake riu tukama unite kuri twatwara nginya micii na kuri aciari moka makamoya na no muhaka tungia make sure mwana ucio ni aretikirika giciagi kiu tondu ahota kumutwara aregwo tondu ni oragite andu kana ari ku ni ekite ni iaga kaundu ekire koikaine kamucokerere riu twamba gwika background check yo nigetha riu tukamenya ni agwitikirika uguo hau turi interim care center twari uhoro ucio wa kumariria kumahe kahinda ga kwiiturura na ngano iria matwiraga ni ngano ungimaka ukiigua ikirwo ni kana ka miaka 10 gekire to ni haro fiu gutire mwana kana mundu mugima na oho ni twakoragwo na andu a dini ni undu wa spiritual support na kumonia riu ni mugucoka cukuru na ni mugukuma support aria anene muno matangicoka cukuru tukamatwara tukamafundithia mawira ma moko ta tohoro wa kuruga South Sudan ni kurugagwo migate muno baking it is a staple food uhoro wa kuruga migate uhoro wa guthondeka iti welding tumaira twa moko aria angeri maithie cukuru kuri angi makorwo mari anene na no marenda guthie cukuru tukamwatara program yetagwo accelerated learning. Yes. Riu ni gutengerio to miaka ni mingi utengerio rikangie cukuru o ukinyira rika riaku ukinyira rika riaku riu tugacoka riu tukanyita ginya family yari very comprehensive twanyita riu nao family ona twana tu tugitulirisi twatulirisa turi na irio cia at least mieri 3 bonia ya mboco ya mutu uguo cumbe maguta riu nigetha kana gakiuma ha interim care center ri gathie mucii ri gatirathie mucii kuuga turaria ki kana aciari matikuga uyu mwamurehe guku na niguo arie ki na ni ari kwa jeshi ni arariaga riu twamatwaraga na irio at least cia mieri 3 na tugacoka riu kuma hau tukoya family yo mari group tukamathomithia uhoro wa kurima toni maigaga ng'ombe na organization ya daruta ira nayo ni aruta wira wa ng'ombe tukacanja ng'ombe ciao kuciithondeka ku make sure ku mwana ucio athie ni athie na kindu ni athie na etagwo rugu wake ya kwa kuria kahinda ka mieri yo na acoka family nayo kuri kaundu yona kega ni kuma support na livelihood items icio na gucoka riu kumatwara cukuru Jeka tondu ranyora haha ri nyamo ino netutumaga nduguri mwananji ona ni utonyaga ndona ni agweta UNICEF neno ndona tare ya United Nations Children's Fund ndacoka thutha ni ndona njenga ati
originally etagwo United Nations International Children's Emergency Fund na establishwo Njenga thutha wa World War II. UNICEF thĩinĩ wa mabũrũri Njenga 190 ĩtuko thĩinĩ wa thĩ na makoragwo makĩrora maũndũ ma mogima wa mwĩrĩ ciana watũgwetera no atũgwetera ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na ũhoro wĩgiĩ maĩ ũhoro wĩgiĩ sanitation na ĩno ĩngĩ wa gweta protection kuma kũrĩ violence tatuere na kũrwo tũtukĩrwo university no tũcoke tũtonye gũkũ rĩ thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ rĩ ma nĩmo maũndũ marĩa mwendiraga namo ĩtũrũ mabũrũri maingĩ mararĩ thĩinĩ wa mbara-inĩ ona gũkũ rĩ tũtikĩrakĩrĩ na anake Njenga kũndũ gũkũ no ũririkane kũrĩa Mount Elgon metagwa Matakwei kũndũ gũkũ kwa Nakuru kwĩna ikundi ta tũcorere mbica ĩno ya rĩu ciana ici iria ciĩku o gĩtukanagia kũrĩa tũraikara mĩciĩ-inĩ tũrakoragia ciana imwe nĩ ciũragirwo tũragia mũthenya wa ira kairĩ tũkoragĩtwo maũndũ ma trauma hihi no mo mariuma kũrĩa trauma ya mũndũ kũgĩa trauma nĩ ũndũ wa horo wa haro rĩ nĩ koretwo na thĩ yothe kahinda karaihu ta rĩu ona Kenya gwitũ nona tarĩa hĩndĩ ya emergency ũrĩa emergency ũrĩa kwarĩ haro kwarĩ na kũforcwo kũingĩra jeshi utarenda kuingira wari horo wa mau wari horo wigi concentration camps na ciana na ni warutwo kwanyu gicagi kianyu riu maundu macio mothe maingiraga meciria-ini magacoka gutwika murigo hari meciria ma mundu niyo twitaga trauma na ni mathinagia mundu kuri andu manjagiriria ku behave toria aria mama moete mama huraga makajiriria ku behave tao riu in the family kana community ukonaga mundu fulani ni very aggressive no yo niyo training iria aheirwo ni undu wa hindi yo ari kuria concentration camp ini uguo niguo onirio andu magirire gutreatwo riu ona ciana niguo guthiaga na riu tariu wagweta na kwa Matakwei na kungi hindi ciothe ungikaigua kuri na group ici armed groups ireyunga uguo na kuu githaka-ini andu aria makorwo mari easiest kuhuthira ni ciana tondu brain ya mwana deformed properly koguo iri haria urami mold na njira iri ukwenda riu ona kana ka miaka 14 ri wakera ino niyo njira ri ngarumagirira gatagucokeria kana gatagukuria ciuria to brain yakyo ndiri tumita frontal cortex deformed wega akoro reason kana kuthira logic riu agatwika very easy to manipulate oria erwo niguo gwika na agagwika ni hakoragwo na threats riu ona tariu acio matwira ungiagire gwika uria anene marauga ni twahuragwo riu we ni ukenda kuhurwo ithi to muhaka mwero murathi gicagi kina kuiya nguku kana kuiya mburi murehe nigetha tuikare nacio guku mutito-ini turiage ri nitoguo gwika riu ciana ni ikoragwo ihinyiriirio gakona-ini itangihota kwigarura na hindi ori no ciana cia ihika nginya cia iritu teke tuthiita kuria Nigeria twakorire ngwiciria ni Boko Haram mahithukire cukuru muna wa iritu makoyatwo iritu makiria mari 290 tatuhe scenario teo guthiaga atiriri tariu scenario teo ri mahithukire thukuru uguo ri moya tuiritu na tumwana tuiritu turia tunini muno tutwikaga twa gutumu haha na haria kuhata compound guthambia indo kuruga irio iria marahota gutaha mai mawira ta macio aya nene ri riu matwikaga atumia regardless ya miaka so long as mundu murume ne ciria gaka niko gagutwika mutumia wakwa ri o arume makaudana makoya iritu acio riu acio matwikaga riu no tugire ki ni matwikaga ta ndungata cia kunyitwo kuhahamuke mwiri kuuto ona tariu kuri maumaga kutwari kuri maumaga na ukaigua karugano kara maraheana ri mundu ari mutumia wa munene fulani wa general mona gitoi kanona mwana jeshi mwenzake fulani na ona kuri maumaga ginya na ciana kuu na ni mwana already
riu ne gukoragwo na andu othe gutire mundu utoyagwo na gutire mundu taheagwo wira akone kahe kanini ni kuruta wira kugura buti cia andu angima gutumwo gutumwo tariu aria na twakoragwo nao ri ndekire survey ni mwenyewe ngimoria riu ri mungienda gutuika ki ka survey uguo within that group ukona mwana arauga angienda gutuika brigadier angienda gutuika major kano uguo maundu macio manene ici ciothe arona guku ici ciothe arona twamuria ni undu wa kiri akauga nigetha ngoragwo na jeshi iranugamirira uguo ndirenda ngombo riu maranangira marandugira makandahira mai magathambiria nguo ikahurwo bathi riu uguo nie niguo ingienda gutuika kuringana na tondu uguo niguo ekaga riu psychology yugaga ati hau uyu ekaga ri areririria ekirwo uguo ni tondu ni arona uria riu ri arikarite haria rungu wa muti etereire areherwo mai etereire areherwo irio araheana orders right andu magathie right left andu magathie left uguo riu ukona ona kore gakeririria gukorwo gaikarire giti kiu karika kana na riu thutha wa uria gikono giakwa ni ati thutha wa maira maria mothe twamarutire ri ndeka post intervention survey kana survey ya after maira maria twamarutire ri ni ndonire change ya ciana icio tondu ne majiririe kuga amaria ngenda gutuika ki ucio akauga ngenda gutuika mwalimu ucio ngenake ingenda gutuika captain ndwarithagie ndege ucio ngenda gutuika ndagitari ciana ici ciaumite mutitu kundu ona nginya ona kuonana na ndagitari kana gutwara thibitari gutiariho watemagwo gacaria miteria uye ingikuhonia kironda ugathonga mbere na riu makiuma ku mutitu-ini ni mtwake mahotire kuma link na thibitari kundu riu arona ndatwarwo nguriagwo ni mutwe ndaheo ndawa ndatiga kuigua ruo riu akeririria gutuika kaunta kau kana ndagitari riu iyo niyo tukimedemilitarize kuruta ujeshi hakiri-ini ciao na kumacokia ciana nwekaga muno ni guturehe karugendo kau ka haria ciana warutire right now ni tukwariria uhoro wa kairitu karoragirwo kuria Nyeri sharing na ni tukurania childhood trauma ona ciana iria marathoma nacio ciaigua uria kana kau karekirwo andu aria me hau round ciana iria i hau round ciaigua uria mwana ucio arekirwo what does this do to their mind but tareke twambe tuke haha riri ciana cia Kenya na muno makiria Nairobi Mombasa na Gikuyu-ini ciana iraingĩrio gangs kwina Mungiki kwina Gaza kwina wathie na guku Mombasa andu meita wakali kwanza ciana nyinyi muno warora kona ni ciana nyinyi muno ciaingĩrio into tariu aya meitaga Gaza mara induct twana twa kuma class 4 kana ga kuma class 4 ati kana gaka by the time karakinya class 6 7 nikamu gang utire ngero gatagerete tire ngero gatagerete ni atia tureka kuri ciana citu riria tugucikia thiini wa grupu ici cia itoi guikia ciana grupu cia itoi ni kwananga ciana ni ta kunyita mwana ucio kamuikia kiara-ini kia takataka tondu ni atiga gutuika mwana ringi ni akwigera ngero mwenyewe iyo ni imwe to ni mekinya makanogio ni maundu macio mundu agatuika ni uraga ni gutuika wa kugerwo ngero ni ari angi tondu ni mahitania ni makorofa na kuu na mathomithitio haro ni agutuika wa kugera itura ngero nginya na family yao ukaigwa ni ingira mucie na tondu ni ena pressure ya kuma kuria kuri leaders ya gang ri riu agoka akaharagania mucie akahura nginya aciari ukona mwana ucio fiu ta meciria make ri ukona kuri kaundu gatathiete wega riu ihoya riakwa ni ati aciari tukorwo tukirora ciana citu na njira ya kumenya ino tio miaka iria ni ta ndagitari ndakurire kuri na thu nyingi cia ciana iri kuo
koguo o muciari aigwe ari na uigĩrĩrĩki wa kumenyerera mwana wake na kwanjĩrĩria kumwĩra maũndũ marĩa me bũrũri-inĩ, ndageterere akinye kahinda karĩa arerwo maũndũ marĩa marĩ bũrũri-inĩ nĩ andũ angĩ, tondu erwo nĩ andũ angĩ rĩ macio nĩ mwakũnyita, na nĩ wĩkĩra gĩtũmaga ona matuĩke maingĩra kũu matingiuma, maingĩra kũu na makĩingĩra meragĩrwo maũndũ mega nĩ ũkuona mbeca, nĩ ũkũheo thimũ, nĩ ũrĩtua ithiaga trip, tũmaũndũ ta tũu maũndũ tũrĩa ciana ciendaga, akahenererio, aingĩra akerwo gũkũ ndũngiuma, no ngiuma gũkũ no tũgũkũraga. Rĩu mwana akagĩa guoya, akaingĩrwo nĩ kĩguoya kĩu na agatuĩka ngombo, kana akaingĩra njera ĩyo ya that gang. Rĩu ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩka, tondũ ona tarĩu ona no wahota gwĩciria ũramwarĩria nĩ tuge nĩ kana ka mĩaka 17 karĩ kairĩtu kana karĩ gakahĩ, mwaria nako mũkona ta nĩ karagĩ gwĩtigĩra wĩta mũciari gakoneka nĩ kaigua ũrĩa wauga, no mwakĩtigana nake arĩa acoka gangi-inĩ ĩrĩa, tondũ nĩ aramenya ũrĩa erĩirwo na nĩonete angĩ makĩũragwo. Rĩu haha niho tugaga nĩona ũhoro ũyũ ũkoragwo kwa nyumba 10 na ũhoro wa macibu, rĩu acio nĩo mangĩhota kũingĩra kũu macinani mamenye ũhoro kĩhumo kĩa maũndũ ta macio, nĩgetha tondũ makoragwo moĩ nyumba 10 na andũ na ya chief na sub chief nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ, na wazee wa kijiji they have a lot of knowledge, no mateithie kuthomithia aciari, kuelimisha aciari ũrĩa mangĩarĩria ciana nĩgetha itigetĩkĩre kũingĩra gangs icio. Ona kanitha, andũ a kanitha, atungatĩri na kũrĩa kanitha ciothe kana ona arĩa mathiaga mũthigiti, tũmenyerere ciana citũ ikoragwo hakuhĩ na ithuĩ gũkĩra ũrĩa irĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ irĩ cia bũrũri. Aya nao ũragani ũyũ wĩingĩrĩte gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa ciana, kana nĩ ciana cia university, tau nĩ tũrakinyire handũ tũraigua tũirĩtu tũragĩtwo tũingĩ, kana nĩ ta ũragani to tũronire na kũrĩa Nyĩrĩ, kana nĩ kahahamwo kĩmwĩrĩ na mũkahahami nĩ mamawe, acoka uma hau arenganga kana gaka ũru mũno agaikia kĩoro. Ciana ici ingĩ nacio rĩrĩa cikũigua mĩhuhu ya ndeto ta icio na kuona maũndũ macio television-inĩ, kũigua maũndũ macio radio-inĩ, na ciana iria ci surrounded ta rĩu ciana iria irarĩ thukuru na kairĩtu kau, emotions ciao no irekwo atĩa, childhood trauma ciao nacio cirathiĩ na mbere atĩa hau? Ciana kau ituge itũra rĩu, na tuge pole sana kũrĩ aciari na family ya kairĩtu kau, ucio nĩ ũhoro wĩna ruo, kĩronda gĩgũtũra gĩturĩte, pole kwa family ĩyo, na cukuru ĩyo itai atarani, na mũtigete atarani matarĩ athomeru, cariai atarani arĩa moĩ ũhoro wa grief and loss na trauma, moke marĩrie ciana icio, marĩrie arimũ acio, ona akorwo harĩ batarĩ arimũ matwarwo course kanini kamwe mũthenya ũmwe kana ĩrĩ nĩ atarani acio, nĩgetha mahote kũmenya ũrĩa makũhandle ciana icio after session icio cia ũtarani na ona aciari, tondũ rĩu ciana icio nĩ irĩ na hahũ ya kũmenyaga fulani arekire na nona. Rĩu nginya ona kana gagĩthiĩ ũguo na barabara rĩ, gakaiguaga gatirenda gũcemania na hihi mũndũ gatoĩ, nĩ kareyũria anko nake arĩnjĩka ũguo ũrĩa arekirwo, friend yakwa arekirwo. Rĩu ũkona ciana icio rĩ irĩ handũ irenda kũnyitĩrĩrwo nĩgetha cianjĩrĩire kũigua irĩ safe, na cianjĩrĩire kũigua arĩa twĩ nao mũciĩ rĩ nĩ maratu protect, nĩ andũ matwendete. Tarĩu maita maingĩ ndikwenda kwaria ũhoro wa case ĩyo ya kũu, tondũ it is a specific case, no wonaga tarĩu ũngĩona kana nĩ kahahamwo kĩmwĩrĩ na koragwo, chances nĩ atĩ nĩ kamenya mũndũ ũcio, na mũndũ ũcio ndakwenda akaumbũrwo nĩ kana kau, rĩu akoragaga tondũ nĩ arenda gũkunĩka evidence, kuhitha ndakae gũtikarĩgĩa mũndũ wa
kumugweta riu nikyo mekaga uguo angi wahota gukorwo na ni mathina ma mucii mararwaira migunda mararwira maundu ma indo ciatiganirwo riu uya uri akoya kwirihiria kuma na njira ya mwana nituge nita we my brother na nie riu na ukamenya tondu ndwendaga ngairo mugunda gwitu ri na riu nie nduhota kuni confront ri ukagera njira ya mwana nigetha ndurwo urenda guturithia mundu kwirihiria na njira iyo riu uhoro wa kunyita ciana na kuraga ni gukorwo na kumanite na itumi nyingi na ajuria uhoro wa Mr. Jagajuria uhoro wa airetu a university kurira na kahinda marakuite muno acio nao iyo ni tutingihota kuga ni kitumi kimwe no ungituiria o mundu ari na kiria giratumire oragwo akorwo hari mbeca ciene arire akiaga kuhingia mabataro maria ari na kiria marikanire kuri hihi angi ndungimenya andu makoragwo maumite ku mewitikio mao kuri andu metikitie kana kuri andu gukoragwo metikitie uhoro wa kuruta magongona ma thakame ugetio thakame yaku rituals icio maundu mathe makorwo mari maingi muno na mangi mari magigi na mari giko riu ukona no ukorwo he mundu wetitio igongona ria thakame yake etu igongona ria thakame yake riu akamenya nie ndingigikua to nie ni ndirenda kufaidika ndingineana mami ndikuneana baba ndikuneana andu aitu riu uria hihi amwe kwirikanaga mekaga moyaga muiritu makamutua makamureha hakuhi muno makamuiga na njira iria muiritu ucio iramukenia ngari njega nyumba njega guthie tu oguo no hari aroretie arongoreirie ni igongona muiritu oya anyita nda akerwo riu toni wanyita nda riu na akerwo na tiguo turendaga riu ukoneka tari undu wake ha muno riu na agoka tari kumusupport riu re tugwikare ni kuruta ndeno yarutwo riu nake muiritu akaigwa ina kwori uyu ni anyendete to ni arenda athii na mbere na githomo na ni arenda njigue ngorwo itari na thina wa gukua nda na gukua mwana na ndi cukuru riu aruta ndeo ri mwana ucio ri ndwe ni thakame yoyo riu gucio ndakiona mburi yako gutwara igongona-ini riu nako kairitu kumanagia na hau ri riu kangikorwo coka gukorwo ni karenda gucokia cira riko kana inegene maundu ta macio ri nigekoraga hatika-ini nginya ya kuragwo ta twira atiriri Njenga nyokuririkana no turia no horo igie ciana kugimario Njenga maundu macio mamakitie muno ati age no turi kuri andu maragimaria ciana cia iretu FGM guku turaria ruthiumi ruru turaria riu tiga uria tukiga tukiuga ndurire kuna maundu maundu macio tho maundu mahithiku muno na ne gutwira horo igie FGM ndi atia guthia na mbere na no ri tutaria atiriri mundu uyu ndagitari uramba kanyita Njenga kana kanini akahama namba igiri agakoraga ndanaigania agagatemenga Njenga aekira ikonia kana uria kari agacoka gaikia kioro uyu ni mundu hana ate wauta wira ucio ni mundu murwaru meciria ucio ni mundu tari meciria make ni marwaru fiu ucio ti mundu nomo ucio na nikio uiguaga thaingi atiriri no tukaturwo muno ithuĩ turi na guku nja ya magoti ukaigua mundu ta ucio neka giko kiu kinene riu nie nawe na aria angi na cucu na guka wa twana tuuri ukaigua ungimunyita ucio ungimurutania nyama kwa nyama no agatwaro process ya igoti-ini akerwo uyu kiundu giki ekite ri ni kiundu ordinary ni athii arorwo ni ndagitari wa psychiatrist ena gima mwega wa meciria psychiatrist amuassessire akora ena thina munene wa meciria ukaigua mundu ta ucio ni arekio
Nĩacoka society. Nĩacoka society kana jaji nĩ recommend nĩ ndarĩ na ũgima mwega wa meciria, kwoguo rĩ kiundu kiu arekire ri ndararĩ na faculties meciria make matirarĩ makinyanĩru tiu arekire ũguo nĩ kũrwara wa meciria arekire ũguo nĩ kũrwara, kwoguo rĩ atwarwo thibitarĩ. Rĩu na ithuĩ rĩ unaona rĩu tukaigua nĩ tworĩrwo mũndũ tocio aratwarwo thibitarĩ, ithe ndagĩrĩire kũragwo, ithe ndagĩrĩire gwĩkwo atĩa. Rĩu gũcokeria kĩũria ũcio nĩ mũndũ mũrwaru meciria no itiguthugunda kai mũndũ mũrwaru abota atĩ ĩtondũ rĩrĩ Njenga arimenya atĩa kairua kadekanyitira hana tondu utakũrani ũndũ athugundĩte ũngĩrora ũguo rĩ kote nĩ kaũndũ ararĩkia premeditated agathugunda gĩkĩ ti kĩmaramari nĩ kĩmaramari ũcio wa arerwo atĩ nĩ kũrwara atĩa na gĩkĩ ti kĩmaramari kĩrĩa gĩtũmire we mwana agakũnyita mũndũ mũgima kana ngũkũ kana ngui yorageri atangeti-inĩ kana karĩa kũu kweli no kũrwara ena ũndũ ũcio ti ũndũ nomo na nĩ kĩmaramari no nigetha utuike kimaramari tu level iyo ya kuraga mwana ri ena nginya ona tuge hinya ucio wa kunyita kairetu kau agatinangia ri kukanya haha makemwire ni kuiganite no riu ri agakorwo ari na driving force iri thiini wake ndirenda kuhana ta ndiramatetera kuri makorwo mari maramari no kuri wonaga riu ndeka atia riu handu ha gucokia meciria na thutha uria agithondeka hau mahetia macio eka ri agathie na mbere agakorwo ari na driving force iri motivation riu ya kurikia kunina biu riu ndeka atia riu ingika atia ona aga panic akorwo na panic mood akanyitwo ni panic riu ageka kiundu ona kewe mwenyewe atarelewa no nigetha aefange hau niho uturauga hau niho angiagirire kuringana na kira kiratuma eke kiko kiu tau auga nĩ mararwagira rĩngĩ mũgũnda no akona no nguherithĩirie mwana nĩ ũhote gũgũturithia driving force nĩ mũgũnda hihi nĩ gũturwo kũu ikatoke rĩrĩ Njenga mwanake akauma Thika na rũhiũ agathiĩ kairĩtu na gũkũ yarĩ university na ngũciria ici ciana cio nĩ irathikĩrĩria no ririkana karũgano kau gaikirio itangi rĩa karĩa gatemengirwo no karirikane Njenga no arika karũgano kau mwanake akauma na gũkũ nduĩkane Thika na agathiĩ ndio nĩ university nduĩkane moi kana Egerton nĩ ndarĩ no arikana kesi yo Eldoret ngũciria ngũcian moi Eldoret tatwĩre hau mũndũ kuma Thika mwanake na ithanwa agatwara kwa andũ akũnora na tiburi arathiĩ kũra kana kunango ndenda one ũturute thabarĩ yo ya driving force ya kuma Thika ambate ũguo athiĩ nginya Eldoret na atigĩrĩre nĩ oraga mũirĩtu na tũkamuona gũkũ nĩ arĩ na ruo rwa hihi tingĩririkana kesi yo wega no anga nĩ arĩ na ruo rwa ũhoro wa kĩwendo maundu macio ma kuhingĩrĩca agari tare betri ya wendo kairetu ni akatwarite wega muno na ki ni akaigĩte wega it was also going to be I think the birthday yako nĩingĩrire all the way matatu auma Thika athie Eldoret kairetu nako gatirenda kumuona kari na aratange kari okuga ke have fun nake nĩ okire akomborete nginya ngari rĩu akĩingĩra handũ we hau akĩgũra ithanwa akonduhe koguo nĩkĩ ũguo kuga kĩwendo nĩ ruo nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ agakorwo na reasoning capacity yake rĩ ĩrĩ handũ ĩtingiarĩte tondũ handũ tondũ watigwo nĩ mwendo waku rĩ nduretikira gutigika ni andu arĩa me unginyita ahanaga ta ngarĩrĩ kunyita mburi mukiha ndingĩrekia na ona mburi ĩngĩikia thari atia kana atia ndingĩrekia rĩu haha ngwĩciria mwanake ũcio rĩ nĩ ruo aiguaga akaremwo nĩ kũhandwo ruo rũu thĩinĩ wake tondũ nĩ ehotete kana nĩ erutĩire kũrora kairĩtu gaka na njĩra ĩrĩa
ya kiwendo no kairitu nako ni gakinya nie ni ndaigua ta wendo ucio wakinya mwisho ndiraigua ta itangwenda gukorwo hamwe nawe riu makaremwo ni guka hamwe maranirie matigane wega uyu nake ri ni uiru ni uiru to riu ni kumenya gwikire macio mothe na ndurenda uri gwika uri nie ndirenda nawe uhoro maica uturo waku ukinya ha no nako ta mundu uri no hwari gutena telta gutiri tumaundu onete mundu uyu no angerengero no muhaka ukorwo ni kwari either na maharanite manegenanetie na no korona ni eragwo hihi tutingimenya no ko ni eragwo nie uria nyendete mundu nie ndungika uguo kana gwako gutingikwo uguo kuheana ta mawatho magwa uria gwake angenda maikare no mawatho macio araheana na njira ya takiwendo uguo no ni threats ni red flags riu kaire tunakwa kiremo ni gupick hihi tondu ko ni gapikite hihi ni kangiatikite action ya guthie tari university ni gukorwo na counseling department fully fledged na ginyo na dean of students ni wira uria marutaga ni kangihotete guthie kuga utoro wakwa ri hatikaini no nako no korwo tondu wa miaka yako ri ni kagire gukuuku itagwo ni don't care attitude don't gakorwo ni don't care kana gakorwo ni haria brain yako ri ti mature enough ya ku reason logically riu ko karona tario ithako riu ta mwana ke uyu uriuka oraga na ngwiciria jenga twanaigua muno horo cio wigie ciana thiini wa cukuru andu arĩa makorwo makimenya ati warikia kugera ngero ni gwikora hatikaini ya kiwatho kana hindi o maciria mao makoragwo meha ni moi ni makoragwo ni mundu ni oi no riu ni ta kunyitwo ni emotions sudden wave of emotions uria tari ona kuri andu marakaraga ukana ngirathi 10 ukahurithia riu tondu wakurakara kiundu kiu ni surge it is like a surge of anger ukaremo eka overtake brain ya reasoning ugakorwo you are driven by that surge of anger tari nuonaga ginya farafara-ini mundu tari kuri case donete dereva agicokia ngari na thutha akaringa riri thutha agathie mbere na akaringa ringi athie mbere na that time the brain thinks that is the ucio niguo ndure mwega wa gwika no later on riu emotions icio hormones icio cia marakara cia calm down riu reasoning no itagwo temporary insanity no tumite uguo kana psychotic episode we muguruki tu kwa ihinda tutumire ritwa riu tutumire ritwa ni gutufa kana wafu ya oro hanini riu kwa ihinda riu no haria ndora muraikarania riu tugikorwo twina njenga haho kuri tumaundu angipick on na njamba wiranga ni akwenda kuna ndagitari ruciaririo kuringana na uria ndirona mutabariri wa maundu hari gatakati-ini ga community andu amari ho kana kimundu giki kirinyitana kia hinya kana mundu uri uraka kana riri njenga ngo karugano muthuri ri akahuraga mutumia na kamutumia agatarwo akerwo wiki uguo ikwanyu gutirika gwatira taiga rufetoro rugururiri mundu cio kamuhura riku akora mundu ni agera ngero hari uria turaikarania ri niki kingi guteithia na meciria kuona hahe na ngero ingigereka wa mbere agikombora ikarania ni tuwe mwe nyumba ta muthuri na mutumia hari energy ikoragwo ho rera rikoragwo ho ria thayu riria gutari haro na rera riu rihotaga positive energy yo ni yoekaga ukaigua ginya ciana ni irakena ni iratheka ginya nguku na nguire muci ucio ni gukoragwo thayu rera ria thayu uguo no riu negative energy kwajiriria kuingira ipikagwo ginya ni mwana uri nda ya nyina akone inegene ni kwagia inegene ni kwagia kwaga kwaraniria ni kwagia kurumana ni kwagia ginya haro guikaniria indo guikaniria ciugo uguo riu riera riu ni ria cenjia na riu hau niho ta ciana ni igiagwo na haho mwana kanjiriria gwikunja kwagia haro makamenya riu
baba nä akinya kana nä ucio nä mami woka gå no gå koguo rä å kona ciana nä ciatharå o mwana harä a aiguaga arä safe. Uga muthuri Njenga nä akinya må ciä ciana igathiä rungu rwa rä kana igathiä bedroom ciao. Kana ona nyina ona muire tu awira we muci ucio kamenya nie reke ndieherere ha metha-inĩ ndĩ ndathiĩ riko gũthambia tũindo twakwa kuma hau thiĩ toro tondũ niĩ haha marĩa magũciarwo thaa ici niĩ ndihota kũhandwo. Rĩu nĩ kaũndũ ta kau ũguo nĩ gũkũgĩa na pattern ĩyo na rĩu ndĩanjagĩrĩria atĩ suddenly na incremental na incremental yanjagĩrĩria kahora kũrĩ na thayũ ũkaigua he mũndũ wa orio kĩũria nĩ akira mukiuria aracokagia ukorio no guturehera gas hwaini ne ngurehe ucio ni muthenya wa mbere ne gutumira mbeca ni tukugura muthenya wa keri nerio na gas ni yathira agakira muthenya ungi na tutire na gas ni rathirire kai gas muratwara ku kai morare gas kai mukoro na maruga guku itare kuo nona ni irathi ugo yabatite muthenya ungi tutire gas ni rathirire ona inyu no mugure muthe ni anogire riu ndona riu nake ciana riu ni cianjiriria kuigua kuri na kiundu kiroka gitari kiega andu mambia kurwira gas kana ona marihi mangi uguo kana undu ungi wi nyumba iyo riu yathi ugu yabatite ri ndaike ngi ndirakwirire ndwacoka kunjuria horo wa gas ngiumira kiroko ukaburika rwa kimanyoko ici nä thaa cia kå he ndeto cia gas kautana nä wä ra ndä rathi rä u nä wona må thuri nä ekinjä ra kana ona må tumia nä ndä kunagania ciana yo nä displaced aggression kana ä rä kä raha rä u haha rä u nä kä rä a haha rä u nä må thuri å rä na internal wina maundu internal ena conflicts ciake thĩinĩ either mbeca itiraigana kana ena haro wĩra-inĩ kũrĩa arutaga he mũndũ mahĩngĩrĩcanĩte harĩ na kaũndũ arenda kumbĩra mehia atarenda mamenyeke rĩu atuĩka aggressive nĩgetha ekunĩkĩre maũndũ marĩa hihi atangĩenda mamenyeke mũciĩ rĩu kuma hau rĩ nĩ arũa nĩ ekĩra rũthingo ni kwigitira riu ni egitira riu ni ethondekera ruthingo riu rucio na akiurio gas ne mundu uruwe mukwambia kuruga na ngo riu no kwenda kuhurwo riu ithe mutimia riu anjiririe riu kumenya ciana ireria ki kana ireria atia igathi uguo inenehete uguo riu ringi nake mutimia angikora nake ni wa kuhiuha kurakara nake akamenya waninga hathumuni na ni ngukuringa ha gatururu riu muci ucio no aharagana riu ni kwagĩa na ciana ore mutumia uyu ari kuha ciana ici tondu hihi arahurwo ni murume kana arakaritio ni murume ni tondu ni mari kinya riri riu mam de tukunywa cai naki na riu tukuruga cai naki murajuria ndeto cia cai mutiigua tongo gwa gutire na mbeca cia kugura gas tamai muthie cukuru riu no na aggression iyo ni akinya gwi ciana tatwira riri tuka Njega kuikira twerekere ni guikiria tureikira ngwenda kunyithania kwanja kiuria kirorio haha urauga atiriri good morning please help us gucianiwe na ciana ciao our mom keeps complaining from morning to evening she shouts a lot even my father fears her akauga even my father fears her. Every time she's around, she's either complaining or calling us names. Komaruma or calling us names. Please help us. What can we do? Mamu ucio wao ri ni mwega to ni mamu wao. No ni arabatara riri angikorwo ni monete ena ga pattern kau ri ni arabatara guteithio mamu ucio wao. Ari na kaundu kari thiini wake anga thiini wake mauigwi mari thiini wake atarahota kumukania maraumira na njira ya gutuika aggressive no akorwo ni ureri-ini wake arerirwo ni muciari wa muthemba ucio childhood traumas ara maihurira kiria we aihuriirwo kiria eri nakio ni kiara maihurira riu ni akubatara gutwarwo he mutarani muthomeru na certified nigetha ahote gu process kuma hare ari kanini ri utoro wake ukoretwo hana atia tondu iyo ni displaced aggression ari ni moruru mari thiini wake nimo araikiria aya
aya andu ake aya family yake na maita maria maingi maikagirio mundu uria wika more vulnerable tariu ta ciana icio ndu itinge mucokeria riu akona gaka ni matuika ta punching bag hindio ati kwi mwago ukanagia na kuhinyiriria mundu vulnerable riu kaigwa ta waiganira ta ari haria agirirwo gukorwo ari ikoragwo ri void niki giki niki akoragwo akimatha ekorwo ta no ukorwo ta personality disorder akorwo ni areta sometimes narcissistic na agakoragwo ari na utingiaru thiini wake no void iyo ri arenda kumi display hihi no korwo ono kihiko-ini kiu giake ri no korwo ndahikire level iria nda gukorwo ahikite kari ngidacuririe na neti no korwo tondu waciana irauga even our father fears her eni tondu no korwo aggression ya ari nayo ri ni utingiaru ari naguo thiini wake na ni arenda gukorwo akioneka ari iguru atugirite atugirite na haria augwa ari aggressive ginya kuri baba wao ri arerirwo atia tondu kuri ciana cia iritu ireragwo family-ini ciao na ikonio we niwe leader we niwe mutongoria wa muci uyu riu makoro ona mahika kundu kungi matwaraga ureri ucio muci ucio ungi riu makaremwo ni gukiririria gukorwo marirevo ya mutumia magathi kuria makauvacio andu nginya muthuri gwiciria njaka tugicokeria ni gutwira atiriri o haria tuma human growth development twacokereria ni gutwira atiriri muci uyu ri mutumia uyu ena nda ati kana gaka kari nda ni kamenyaga riera ria muci ucio na hihi ona kana mutumia ati angiatempt kuruta nda njengari ati kana ni gakoragwo kehithite kundu kuraihu nona toria tho gakiurira thina ni gutwira mwana uyu uria ara itondu ringi kwina andu maratwirorera na ringi ni marehariria ringi kugia mwana ri man maundu mati ukorwo mari resolved hihi niguo mwana uyu agiciarwo muci uyu akorwo mwana itugutwira maundu macio right ni tugicokereria ciuria ni nyingi muno iria twandikiirwo haha ni tukugeria guthie tugicokagia uria tungiota mimi niko na mtoto wa miaka 3 alishikwa na watoto wa grade 6 na wazazi wamekataa wamesema watoto wao ni kuekelewa wamekelewa huyo ginake akawa good morning Jenga thank you very much for the show as for childhood traumas mwana ajagia kuma alioda nie wakwa ni twahitanitie na the baby daddy na ni deda akuruta mwana to date mwana you can tell she is not very close to me could this be the problem itoso kesi tugicokereria tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV maundu maya tukwira andu ngimaigwa kundu kungitira thiini wa Kimuri University tuikirie coke kaida atari kunene werutanagiria muno na gutire mundu wonaga wi wa bata ati ni ati nie njikaga ni ati urauga uyo kuhenania na kuingirira maundu ma andu aria angi na kumabangira uguo noguo uyu ucio ndurabatara kio ndokaga kiganda-ini ndoĩ kĩrĩa gĩthiaga na mbere na gũkũ ũguo aruti a wĩra arĩa merutagĩra nĩ anini aruti a wĩra akwĩhokwo tũtiramakania kana kĩganda nĩ gĩkũhingwo ndakuhe mathaa 24 uthiu nake kana agerere haria mathenga agerire Chuki ni uwe wega King'ori ni uranyarira andu itura riri arafu ugathie mwena wake I am very single and ready to mingle. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu
ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No riria ndaikara thi na aria mari na wathe makandirikania maundu maiganona. Ndigimetikitie kuonja ni maguru na moko. No wonja ko muri muno ri wa meciria. Wiruteri, kugiginyana na kwaga gukua ngoro ona manyururio kana kumenwo. Kwina kungi ungitwara mwana na matiramwelewa matirakoro patient nake makimutrain. Undu uyu utumaga nyende kumahe gutu makeiturura makionia andu ati wathe ti kwiremwo. Nie ne hinguraga wira ngahingura branch ne thote guteithia andu to ni ndi munini ndiateithagio. Nyitanira na nie Karo Kinyugo Mwaura o muthenya wa Aramithi thaa 4 cia utuku tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwiremwo. Asante sana ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke tũteithie ũrauga Jenga. Mimi niko na mtoto wa miaka 3 alishikwa na watoto wa grade 6 lakini wazazi wao wamekataa, wanasema ni kuwekelewa. Please help me. Na kana ka miaka 3 kahamitwo kimwiri ni ciana cia grade 6. Gaka nako onako kenyewe geukorwo na maica mahana ate. Nika handwo mbegu ya kuigua kuhahuka na kuigua gatingenda kuiginya ona ginya onaga githambio ni nyina kana ni urio gatungataga gatingenda kuigua kihutio ku mwena ucio wa gatagati ka maguru. Riu nikagia na hahuyo na nyabe no ndimurie kana ndio kanyito kana kaiko giko kiu ni twana tutu tungiri ni makinyire makinya maria magirire ma kiwatho kana maria tugaga ni magirire kiundu ta kiu kingikika. Ni monirwo ni ndagitari ni mathire borithi marina ni maripotire maundu macio mothe. Riu nigetha ona gwituika ni marenda gukinyira hihi kihoto kia mwana ucio ni undu wa twana tutu tungiona aciari aria makiregaga ri mena background yo menayo ucio ni undu wa mbere. Wa keri gutire muciari maita maingi wetekagira mwana wake nekite mahitia. Riu ari aciari ri mara defend twana twao tondu ni maramenya mehia maria twana tu twikite akon ni mekire twikire kiko kiu. Koguo riu jukumu ya muciari ri ni ku defend mwana. Ni kurehe mwana waku ona ari muici ona oraganite muciari endaga kurehe mwana wake hakuhi nake tondu by the end of the day ucio ni mwana waku. Kuri andu aria angi ni muici, kuri andu aria angi ni oraganite, no aka nyumba gwaku ri atuikaga mwana waku. Nikio riu twana tu aciari icio mara defend twana no sorry jaba ya wira kuri twana tu tungithurimo wega ri ni kuri ugi wa kwira kuoya information kuma kuri ciana. Aciari ni makugira ciana no no ciana nacio kuri riu giko kiu gikikire ku uyu mwena mwana amenyire atia kana gaka ka miaka 3 ri kau ni kana karathi play group kana itagwa ate nathari hari ya mwaka wa mbere. Riu karauga atia ko kenyewe riu ni guku akubatara guthie kuri psychologist acarie utari kuma kuri psychologist uthomeire uhoro wa ciana nigetha ahote kwirwo wa mbere uria riu agiteithia kana kau gake tondu kana kau gake karabatara kugucio na githuri-ini kia nyina kana githuri-ini kia aria maikaraga nako nigetha kaundu kau gakuhahuka ri karenda kuikara kari assured all the time ati niga kuhona na nikega na nikendetwo na niga kugitirwo. Aya angi nao ri riu magikinyirwo makinya ma kiwatho ona ari mwana wa miaka 6 kana 7 ri kuri makinya ma kiwatho makinyagwo mwana ndangitwarwo njera. No ona twana tu tukinyete gwika kiundu ta kiu ri no ona tu ni turabatara uteithio ni hihi no ko ni tuonete kiundu ta kiu gigikika hihi tukatuni-ini turia ciana cionaga thenema-ini hihi thimu-ini kana ona TV-ini kana ona mucii aciari akaire tu atwana tu hari na
ithenya ririho riagirire gukorwo rigicokaniririo nigetha no riu muciari ucio wa mbere onie mwana wake thayo na wendo. Okay. Wakauga, hello, morning, I was raped and niko na husband. I got pregnant kumana na kuhamwa kwa mwili. Lakini nataka kutoa hii pregnancy. I hate huyu mtoto kabisa. 1 month pregnant. Please answer this one. Hari na NRDT na pole ni undu wa thabari yo athiete rĩu ũndũ ũrĩa wĩho thaa ici rĩ to already arĩ na mwana ũrefomu ndarĩ da marĩ gũitĩka matioekaga rĩ hihi no etĩkĩre na nĩ akũbatara support ya psychologist kana counselor gũtwarana nake all the way etĩkĩre gũkua ndeo nginya mũico akorwo ethagathagĩte kũneana mwana ũcio kũrĩ andũ angĩ arĩa matĩkaga kĩa ciana ta icio kuri organizations ni nyingi cioyaga ciana ta icio nigetha ndagakue ningi already ari na gukua uhoro ucio wa kuhahamo kimwiri ari ndakage ningi no uhoro wa gukua kiundu kiu gya kuraga eyongerere trauma iguru wa trauma ĩrĩa ari nayo na nĩ ndariwona ahota gwicira kuruta nda iyo acoke imuthĩnie mwĩrĩ wake atuĩke ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ akona mwana ũngĩ tũtiũĩ ũrĩa kũngĩthiĩ koguo niĩ ingĩciria anyitwo guoko nĩ andũ ao ona mũthuri ũcio wake na mũtarani akue mwana ũcio nginya gũciarwo acoke amũheane na nĩ wona hata gũcenjia agĩkinya na kuo ũguo akorwo endete mwana ũcio ndũĩ rĩu thaa ici kĩronda no kĩraura thakame ndenda kunyitithania na gĩkĩ ũyũ ũrauga good morning niĩ rĩrĩa ndagĩire nda nĩ twagianire mũno na ithe wa mwana to a point that twice I tried aborting this child akauga it was not successful the child now is 10 years old but she's not close to me at all mwana na miaka 10 no mwana no ara reject nyina they're not close at all akauga please help because I love her so much ni wega ni gukorwo endete mwana ucio ona gũtuĩka no wakĩgereire kahinda karitũ hĩndĩ ĩyo wamũkuĩte arĩ thĩinĩ waku njĩra ĩrĩa njega nĩ ũreka wega tondũ nĩ mwendete ũrĩa hathire harĩa rĩ mũndũ arĩ kũrakara rĩ producer hormones ciĩtagwo cortisols cia stress rĩu na hormones icio igĩthiũrũrũka mwĩrĩ wa nyina rĩ ona mwana ndũĩ arĩ thĩinĩ wa nyina rĩu mwana nĩ experience aga stress iyo nĩ aiguaga rĩrĩa nyina akenete na rĩrĩa atakenete na rĩu amathiaga marĩ there are two people no rĩu mathiaga marĩ makuanĩte ũguo gĩkeno kĩrĩro ũguo mathiaga makuanĩte ũguo rĩu ũrĩa angĩka rĩ kana gaka rĩ athiĩ na mbere na gũkarehe na gũkeraga I love you kwanja tutimenyerete twĩra twana twitũ nĩ ngwendete twetagĩrĩra ciana rĩrĩa ciakũra ciakinya na kũu mĩaka 17 rĩ nĩ ndĩranjĩrĩirie kwandĩkĩrwo tũmarũa nĩ kairĩtu kana kwandĩkĩrwo tũmarũa nĩ kamwana I love you gwĩkĩrwo ga text no rĩu ndarĩ aigua I love you kuma kũrĩ baba wao mami wao ndarĩ amwĩra I love you kana nĩ ngwendete rĩu agĩe na wĩra wa kwĩra mwana ũcio maita maingĩ nĩ ngwendete rĩu nake rĩ nĩgetha ahone rĩ ambe arore ũhoro ũcio wa kũgeria kũruta mwana ũcio hĩndĩ ĩyo arĩ amũkuĩte rĩ ahinyĩrĩirio nĩ maũndũ marĩa onaga na agĩe na kwĩnyita haha ũguo gĩthũri-inĩ yake eĩte na rĩtwa rĩake auge niĩ Rose nĩ ngwendete na nĩ ndakuohera na nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ ona ndwekire ũrĩa wabangĩte gwĩka agĩe na kahinda ga gwĩcokera ũguo kwĩyohera nĩgetha ũndũ ũcio ũmume arekererie marakara macio matene nĩgetha amarekererie ũguo rĩ rĩu ona mwana nĩ agũsense nĩ hagũkorwo na indirect communication kana ya thamiri communication ya thamiri ũguo ya mwana gũkorwo nĩ araigua nĩendetwo na ningĩ amenye kana kũrĩ andũ community na ithuĩ nĩ tũhĩtagia tondũ no ũkorwo ta rĩu mwana ũcio rĩ anerwo ũndũ ũcio nĩ wekĩkaga kana warĩ hakuhĩ gwĩkĩka
ni andu angi ahihia mucie kana community te we ni wewe na munyaka muno ni ungiarutirwo maituguo ni ndamucokirie barabara agithie gukuruta nda riu community nayo ni hea mwana maundu we utoi ati ni aramwira riu nyina akorwa riri uriro ria mwana ucio na agena kahinda kwiohera na gwicokeria ngatho ati ni akuire ndeo nginya akimuciara na kwiraga nginyo nake we mwenyewe ni endete mindful compassion wakairia Jabaira akoretie ni ndone na ciuria akiondorita ciana iria muciari akuaga cia nyinyi uyu arauga atiriri hi Mike when my dad passed away my life completely changed and it's hard for me since then akadeka in brackets 10 years ago I remember when I told my mom about it and she said enda umfufue akauga she said he's gone you're on your own no one ever supported me which makes me angry and have suicide thoughts and sometimes I hide my problems with drugs please help ciana iria maithe na manyina makuaga meciana nyinyi na kuri aria angi o maka move on no mwana kumanagia na uria adelivered news cia teithe kana nyina ni akuire na uria maisha macenjia thutha uyu have a family where muthuri riria akuire ni igite ciana ciake wega muno nyina nake agiturn into drugs na kunyua riu ciana itapakaite all over na ncigitwo wega muno ni ithe haha atia ciana ici tuciteithia atia mentally na muno makiria toyo arauga riu I hide my problems with drugs wa mbere nie ni ngoragwo ngicakaya kana ngenda kwaririria ciana kihoto kia mwana no na tari yakwagia na gikuo muci ithwe othe tuthiaga gucakaya na andu agima no kana kari class 1 kana kari nathari mwana wagirwo cukuru ati baba wanyu ni atutiga kana mami wanyu kana shosho wanyu uri form 1 kana form 4 ciana icio gutire mundu korwo na kahinda ga gucie reha hamwe na kana gucie kumateithia makinya ma gucakaya na mwana oragirwo ni mundu wao o uria mundu mugima oragirwo ni mundu wao tariu ni tuge tariu mami ata akorwo atariho andu maguka kunjira pole no matikwira ciana ciakwa pole na matikwira tucucu twakwa pole na no uyu ni oreirwo ni cucu wao uyu nake ni oreirwo ni maito wao ithuothe tugithie macakaya tukoragwo tukimenya twina uigirereki wa kumenya ciana irateithio gukinya magucakaya no tu nigetha mahote gukorwo magitwarwo process yo ya loss and grief undu uria ungi nie njugaga hinde ya mathiko ri ni kuri ginya mucietagwo tributes njigua hindi ciothe muthenya wa mathiko na ha ndirenda kwariria tungatiri na fatiri aria tukorwo na kahinda ga guthika aria andu aitu njiguaga agwerwo tribute guthomo ithatu iria nyandike hari kana ka miaka 10 mami wao arakuire kaundu kau ga tribute gatengeragio ta kuri ihenya njuga igongona ria mathiko ri ti ria community ni ria family o kana akone kandikite ga tribute kana karenda kuga mami thie thayo kana shosho witu ni turakwendete karekwo karie karekwo keiturure kahinda kau tondu kana kau nikagia na closure no riu uria tutengeragia tribute igire tu nicio tuguthikiriria na ni iria nyandike na tukagena kahinda ga kugia na mathaa ma kwita ashungaji ya kundu kungi andu marenda ite cia ubunge othe monagirwo kahinda no twana tuturi tukagirwo kahinda ga kwiiturura hau kuga cucu ni uratwendete turaria mukimo maundu ta macio ni hoyaga nie ngitongoria mathiko ma gikundi kia kamite ya mathiko juga tribute kana ne akana kanini kana ne ya mundu mugima aheo kahinda igongona ria mathiko tumenyage ni ria family ti ria community kana kwa program icenjio riu hau ni hagiaga tona tatu ri ni tugia na kahinda ga closure ga kwiiturura na twa kumenya kweli baba ni wathie mami no wathie
na tuketekerio turire nigetha kiundu kiu kiume riu kumanagia na hau ri magia na mundu wa gucera nao uturo-ini wa maisha. Mwarimu ekaga atiriri na niguo arimu murathikiriria kana muratwirorera giai na kahinda ga gwithomithia uhoro wa loss and grief tondu tuthiaga mami ni atutiga ng'ania witu ari cukuru tugathie twoka kugira John ye tondu mami ni arakuire ati poleni sana agetwo John uka andu wina ageni haha agakiru magathie thutha wa kiumia kimwe John agacokio cukuru athie na mbere na irathi nigwa murarekirie ugithie kirathi mwana ucio ndari hindi agathie kwa counselor kana ona mwarimu acoke kumwiciria tondu ni akwiriirwo ri araigua atia acakaite gukinyaha he muciari wanjirire atiriri ati kana gake gathire cukuru thutha wa gutigwo ni mama wao anko kendete muno na gage anko agithii kuona agithii cukuru na riu maisha magicoka nomo no mwana ucio to grief ni rikara ni ikaragega igacoka kiundu kiu ginya gia kieha kiu kirikiru na ginya kurira gigacoka tondu ithuothe tuticakayaga na njira imwe na gutire program ya grief tuga grief day timetable o mundu kuri uria kiundu kiu kingicoka kana ukahona fiu ndio itakuwa relapse no tuge ni ta relapse kana tuge ni recurrent recurring grief riu kaire tukaure kare na gukulwa primary gagikira kirathi gakigwa kamis uncle na gakigwa fiu ne gakurira kaumire kirathi kagithii gakiririra kioro gakirira gakihucuka gaicoka kirathi gacoka kirathi ri mwarimu ni arenda kumenya mwana umako umekuwa wapi mathaa maya mothe ri njukirire kirathi unaenda choo kufanya nini ithe break ndo guthiete break uma kioro gwika atia mwana iboko mwana kunegenio mwana haro kainũka muciĩ kerire mami wao atiriri mam kwa nini anko alikufa nimuria kwa nini unajua nilimiss nikaenda choo nikalia alafu mwalimu akanichapa unaona mwana ucio this is a true story mwana ucio ndari ndateithitio kinyama gucakaya ndarahona ndatimuhoni koguo arimu tungigia na cases icio cia kaundu takauga mwana ni agirwo to ni marus fulani tugie na makinya na kahinda ga kumuteithia gukinya makinya ma grief ni twitikira guthoma grief and loss tuli arimu tondu arimu maikaraga na mwana mieri kenda hari mwaka akoragwo muciĩ kahinda karia kanini no na arimu cio na aria wa day school ari mahinda maria manini ri etoro maingi ari toro tondu magioka hwaini nginya kiroko ithiri mwana ndakiri toro muciari ni haria hwaini hanini kiroko hwaini hanini na riu mwarimu no okoragwo na mwana mathaa maria maingi koguo ciana iheo kahinda gaku grief na tariu tocio uraigua ndari athie through grief yo ya baba wao ri handu ha gwiciria ugwa reciria kwiruta muoyo ri ni acaranie na cancer ni acaranie na mutarani. But what kind of a mother is this oyo kwera mwana enda ukamfufue ucio muciari nake ri onake no ko no grief yo ari nayo so no korwo tariu uria akugaga uhoro wa family eyetwo wega riu uria wa breadwinner ni akua ni macoka thi riu nyina ari na stress nyina ucio nake ni arabatara guthii gwi counselor tondu icio ti ciugo cia kwira mwana tondu ti ciugo cia uhoni na ti muciari uri na ugi koguo riu uyu muria wa kiuria ari mwiroreri ri wa mbere abe kugia na kahinda ga kumenya nyina ndari na ugi ungi atigitie ugi ucio ari naguo niguo ucio uramwira uramucokeria kiuria na njira iyo na ti njira ya iramuhe ugima mwega wa meciria koguo ambe ohere nyina akimenyaga nyina aramuihurira na kiyuri kiria ari nakio na ndari no ugi ungi atigiti nyina ni arabatara uteithio koguo ndakone nyina tari hihi kwenda arenda no korwo nake ari na maundu maria mamuhinyiriirie hakiri-ini atari na kahinda ga kwiiturura kana taramenya njira ya kwiiturura kana njira ya gwetha uhoni nyina ucio no aume athia hike ringi mwana ndakona ithio ngi niguo
na no nake no kona ndangihika ringi tutiuĩ wega na ningĩ ũrĩa harĩa aikinyĩtio nĩ ũtũũro rĩ nĩ tuge ũcio nĩ nyina wĩna stress ena stress yake ũrĩa ũiguaga tene aciari makĩũrio mami tũkũrĩa kĩ nengũka mũndie ino na Njenga ngwĩciria no ririkana tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mũtungatĩri ũrĩa wa Kĩangai wa kanitha waitu wa PCA ndaiguire akiuga tribute yothe ĩgũthomwo gũkũ nĩ ĩrĩa nyandĩke no nĩ mũtumia ũguoka atĩ tribute ĩrĩa yothe ĩrathomwo gũkũ nĩ ĩrĩa nyandĩke nĩngwĩyũragia atĩrĩrĩ kũrĩ kana kwa mũhiano ĩ tondũ o ũrĩa ugire atĩ andũ magrivaga ũhoro wĩgiĩ loss tofauti rĩngĩ kwĩna mũndũ Njenga eco break down tha icio tondu ucio noguo rita rĩa mũico ona mwĩrĩ ucio rĩu no athiĩ gũthikwo hena kana kwa mũhiana kana kanini rĩu kana kanini rĩ karendwo no ucio woigire itothiĩ tunjarie ũhoro wa ũrĩa ndĩmũĩ maũndũ maya ma mĩtaratara ĩno rĩ muimĩte kũ ndũkĩrire tondu tarĩria andũ aya tondu nĩ twaiguire ũru no woigire no nginyagia tribute yandĩkwo ĩto njuge tu nĩ ngwaria ndagĩtarĩ nĩguo nĩ ngwĩciria atungatĩri makorwo makĩrora mathaa no nĩ njugaga kana no njuge inyuĩ mwĩ kamĩtĩ ya kũbanga mathiko mũkorwo mũkĩmenya harĩa mũrĩkĩrĩra tribute angĩkorwo mũtungatĩri nĩ mũĩ mũtungatĩri kana mĩtaratara wa kanitha wanyu igongona rĩa mathiko rĩkorwo rĩrĩa ira rĩmwe rĩ mũtungatĩri no arĩrora thaa yake na tondu ndarĩ na wĩra ucio wa gwĩciria twana tũu tũtigĩtwo family yo we erirwo oke athikane na wĩra wake nĩ gũthikana rĩu inyuĩ mũrabanga program ya mathiko rĩ na mũkĩhoya mathiko kwĩ mũtungatĩri rĩ geriai gũkorwo na kahinda kanyu hihi mathiko mũtungatĩri atananjĩrĩire igongona handũ ha gũkorwo na speeches ici nyingĩ cia mũndũ andũ aingĩ rĩ gũkorwo na section iyo ya tribute rĩ ikarehwo mbere ya igongona rĩa mathiko rĩu harĩa mũtungatĩri agĩũka rĩ haraka icio makoragwo nacio tondu anga nĩ mithenge nĩ marathiĩ igongona rĩngĩ nĩ marathiĩ angaku haraka icio rĩ icio nĩ ciao nĩ program ciao no ithuĩ to nĩ ithuĩ ene mathiko gũkũ nĩ gwitũ rĩ mathiko maheanwo mũtungatĩri oke thaa thita rĩ na ithuĩ rĩ tũtigerie kuma mocarĩ tukorwo mũciĩ thaa 4 tukorwo na mathaa merĩ ma kwĩgangara hau tukĩraga cũcũ witũ rĩa wothe tũkwenda tondu nĩ gwitũ no kũrĩa andũ amwe Njenga nyonaga ta katwarie a family cell a family unit ira nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia kana nĩ mwana mũhĩrĩga ũyũ ũngĩ wothe ũkaga kwaria wake iti mwana Njenga na nĩ mũtumia iti mũtumia rĩngĩ nĩ mũtumia wakwa koguo mararĩ na ciana na mũthuri aĩkorwo nĩ arĩ na mũthuri kana mwena ũyũ ũngĩ no rĩu ũkoraga mama wa mamawe aka mũndũ akawana warora rĩ nĩ ta tu okire tu ejinice oneke mathiko-inĩ gũkũ tũgwĩka atĩa wĩra gĩkwa itũ atĩrĩrĩ andũ aya makuĩrwo nĩo ene ũyũ ũthiĩte immediate family nĩo ene igongona no cio nĩ mũthenya wao na matikona ũngĩ taguo koguo aya andũ aya angĩ othe rĩ kwanja acio na nĩo magĩrĩirwo gũkorwo matakũheo nginya kanya tondu nĩ ta atĩ cũcũ aroka gũtwĩra atĩ ndaroka value ĩrĩa aroka kuongerera rĩ o mũndũ mũkĩkĩra mũndũ programu-inĩ rĩ mũkamba gwĩciria nĩ value ĩrĩkũ aroka kuongerera hau na no aroka twamũhe opportunity ĩno rĩ no tũgũkorwo tũkĩima opportunity more important itwana no tũ involve harĩ ona mĩtaratara ya mathiko eni ndimagĩrĩire process yothe ya kũhona eni nigetha twana tukibanga mathiko kamĩtĩ ya Nairobi kamĩtĩ ya gĩcagi rĩ ciana nacio rĩ no raci represent ikagĩaga na voice yao harĩ kamĩtĩ icio cia mathiko tubati kuona kĩimba twana nĩ magĩrĩire no to mũthenya wa mathiko to mũthenya makorwo monete mwĩrĩ ona kana ũhoro ũcio wa kuona kĩimba kana kuona on
ona kuri nginya mahota nginya kuhutia makaigwa kweri ndariho ni athie ni kaheaga mwana uhoro ucio wa kumenya ni athie uguo ni koguo ndarahuhia nona ndarahuhia ndona nginya ndarahinguria maitho nona ndaratwariria ona kuigwa ndaraigwa riu kana kanyigia kukamenya riu kweri ni athie nona mamuhingira ithanduku uguo ri ndagukorwo agicaria riera kuu thiini ateto ni ahingirirwo kana ni akunikiirwo koguo ni mabati gutaririo gukua niki eni mwana ni agirire gutaririo wega makinya na ataririo ni mundu uramenya ti kwiragwo athie kwa Ngai ni Ngai uramuoire nona ciana iria iriga kai Ngai uyo ahana ate wadutunya mami ate na twerirwo twahoya ni akona gwethwo na mundu mugi wethe mundu uhigireire maundu maya ma utarani na ne njugaga agikorwo ni mwathikire mwendo wanyu na ni uiguaga fiu no atigire na heno ya kuheana tribute ugithio memorial ri tariu hari mathiko ma mayanti andu mahingireirio uguo ni atungatiri kuheana tribute andu mathomire tributes hindi yo ya mutharaba no kana mundu ni ahucuka ndenda tuikerie tugicokereria Hainoro my son raped his sister na kesi ikafika kotini but as a mother singekubali mtoto wangu aende jela so nikamtorosha hadi mbali but on the other side sister yake anaumia psychologically nitafanya nini ndio mtoto wangu anisamehe she's 16 years old tugucokereria tabarira yake muri tuikirie coke kaida atari kunene Jumamothi ni tariki 14 wa Februari mwaka uyu ariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma nigetha ndugathirane na maundu maria marathira ri nigetha Ngai agiukirira thu ciake ndugokirirwo ri tachokerera Ngai na gwika uria ugite. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumwarira gukagwo keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Twanero Jesu ni athire iguru gututhondekera wikaro no kani agacoka ndaroka kugira andu matararuta wira no kinya turute wira wake uria ugite. Ni Jumamothi ya tariki 14 mweri uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Mwegari urire wa maundu kiumia giki unichukue mimi nikuwe personal advisor wako Salazia maria mahanikite marahanika na makahanika maria marakuhutia we andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini ndereti cia ukuria uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Wanuna ndaikarira gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndone dereva ya mugirire mwana ngatigwo ngiongithia wona ngisuha tutinoka gusuha ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko kinyagia kindu gigwito hari ugo gacobere gakurehera mugithi propa wanake gukwira ti wendo ndi wendo ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko tugagutwara nginya gacobere ka mwago ni Joy wa Macharia na nie DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe na Friday na makuonaga ugikinyukia nganyota mae ngayumereria matikuno mariuga kauni shoke tukurehere manda wako thimwe no ndimumenyithie uria ndimwendete na gitumi gia gutuma ndikimwende ndigicemanie netogie kariko wawa ndigwitaga baby yakwa.
Santi sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä Jabaira itana kå nengeria mwaro cokia tu o gä kä kä mwe. Hi Noro TV, my son raped his sister na kesi ikafika kotini. But as a mother singekubali mtoto wangu aende jela, so nikamtorosha hadi mbali. But on the other side sister yake anaumia psychologically. Nitafanya nini ndio mtoto wangu anisamehe? She is 16 years old. Uyu nake wa kuripana danatwira wa kuripana danatwira no miaka igana no probably ni mundu ni mukurakuru. Iyo ni family irabatara horohio ya gucokanirira kuhanira tondu no igometwo family ni anyitithanie ni thakame ndari hindi mwari wa nyina uyu agatuika ti brother kati ura ti brother yake kana uyu ti mamu wao na nyina gwiciria ekire uria hagirire tondu ko ninge ni aneanire uyu mwana keri kwaja ngiko ari mwana ke utakinyitie miaka 18 ri aigwe nake ni amuneana moko-ini ma borithi ri o hare tugire nyina muciari ugaga mwana ni mwana wakwa inyo muramwona ni rapist kana muramwona ni muici muramwona ni oraganite no hari nyina othe ni ciana riu ni gwiciria ni kio nyina atwikire wa kugitira uria no ake nagaka nako kanini kairitu ri akaigwa nako ni kahinyiriirio muno riu ni ndiwe kana ni monete mutarani tondu ni kairitu kau ni karabatara guteithio gu process trauma yo ginya na mari na nyina to kairitu gaka ni karakura na oguo karakura kari na uritu ucio wa meciria ni undu wa mami wao na brother yake kahota uguo riria karigia na mathagu ma kumbuka keikarie gathie mucio ucio na kage gucoka karikie cukuru kandikwo wira oigwe ne kahika kuru kuraihu na gatigacoka muci riu ni marabatara njira ya gucokaniririo na haha maya ni mai maitiku riu njira iria njega no yo uhoro ucio wa hororio ya kurekanira na makorwo na mundu matingihota kuruta uhoro wira ucio uhinye mari atatu ni marabatara mundu ungi a neutral person na kamenya riu nyina amenye uria akumarehe eri mari hamwe na uria mukuru kuria kurekera kwa uyu hari uyu ungi ni uhoro ucio wa muiretu kunyitwo kia hinya ri ni uhoro tunyaga muiretu dignity yake ni kironda kihana gatagitarahona no angigia na kahinda ga gutwarwo proper counseling ni mathie na ti ya muthenya umwe ti session imwe kana igiri kahinda kariho ka session ciganona ona even annual follow up kana every month follow up kana every 6 months follow up negetha ahone ahota guthie na mbere na uturo wake ona kiundu kiu gitigathira no counseling ni kumuteithia ni kumugia na ni kumuhe uhuthu wa meciria wa gwika maundu maria mangi atagutinda akuite macio matene. Okay. Okay. Atarere ndagitari turathi njenga tukiraga ugima mwega wa ciana hari uria family ikoragwo mwana bara ciorimo muno hari mundu ajenga ugathikwo he mathiko twathire njenga na ndio ndariganirwo na mathiko macio Rangata mochari no ita was cemetery kafuri gaka kuo ndonire family ya gora thene guthike mundu njenga amakagura haha iguru na ritithikagwo biu to kwina ungi guka athikwo hau iguru koguo iyo ni mbirira andu igana ni guthio na andu atandatu kuma na kuria thiri ni guka yambatite wega muno harafu haha ri turangite mbirira cia andu guku tenga ndagerage kuyuria ciana ri ciana ciatigwo atia uria ciona ndagika-ini ya mwisho na rĩngĩ kũrĩ na opportunity njenga ya hihi nyina kana ithe guthikwo na njĩra ya gĩtĩo no kora kwĩna bara ciorimu anga ũrĩa ũrakuire na ũigire ũngĩra andũ aitũ na gĩkũyũ
no rimucio maita maingĩ koragwo na eko either mararwĩra maũndũ njenga matohu ciana ici ciatigwo rĩrĩa ikenda gũthiĩ gũcakaya nyina ĩrĩa rĩu bamĩrĩ ĩtagwo rĩngĩ mwana nĩenda gũthiĩ kwehe kethiĩ ngarore harĩa maitũ agĩthikĩtwo kana harĩa baba athikĩtwo ũngĩencourage andũ aitũ ũhoro wĩgiĩ kũ-dignify burial site nĩ ũndũ wa ciana na ciana cia ũngĩkenda gũcerera mwendwa wao. Gĩkũyũ nĩ tũrĩ gathĩna kamwe getagwo mũgũnda na nĩ thĩna tiũĩ kũrĩa waumire kana nĩ wa kĩmerera kana nĩ wa njiarwa. Rĩu tuonaga mũndũ athikwo handũ rĩ nĩ tũrĩ kaũndũ kau atĩ nĩ akagaya ndingĩheana kaburi tondũ nĩ magoka gũ-claim kaburi kau kana njiarwa ciake rĩ nĩ igoka gũ-claim kaburi kau. Kũngĩgĩa ta rĩu ta ũcio wathikirwo kũu Lang'ata rĩ wa mbere ũhoro wa mũndũ gũthikwo igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ Lang'ata no ũkorwo nĩ kaũndũ ga kawaida kũu management-inĩ ĩyo tũtiũĩ tondũ wa ũingĩ wa andũ ũrĩa mathikaga andũ kũu na ũrĩa gũtarĩ space. Thirikari ngwĩciria nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩciria kũrĩa kũngĩ tũngĩthikana tondũ rĩu ta Lang'ata nĩ ngwĩciria nĩ ta iyũrĩte no na nĩ kũrĩ mabũrũri mangĩ mathikanaga igũrũ rĩa mũndũ igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ acio na matithikanaga atĩ thĩinĩ wa tĩri nĩ mathikagwo ta shelf ũguo nĩ ta ndiro ũguo o mũndũ ndiro yake rĩu gwacoka ĩkakĩhingwo matikembambĩte mwĩrĩ koguo andũ nĩ marĩ mĩtugo yao no rĩu ta ũcio rĩ ũrauga warĩ na kahinda ga gũthikwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ andũ a family tuhĩtanagĩria kaũndũ kau getagwo mũgũnda na rĩmwe wonaga nginya mũndũ nĩ mũthomu mũndũ nĩ ena wĩra mwega mũndũ arĩ na biacara njega arĩ na mbeca cia kũgũra handũ hangĩ no harĩa ga point 1 ka point 2 karĩa tondũ atĩ nĩ ahetwo anga nĩ guka anga nĩ guka o nĩ augĩte rĩ nĩ aremagwo nĩ gũkaririci na rĩu rĩ ũraikara thĩ ĩno mĩaka igana nĩ tuge on the higher side ũthiĩte mũno nĩ gwĩkinya 90 kana ũrathimĩtwo mũno nĩ igana tau igana rĩa thata ndĩrona ta ĩrĩ mĩaga nani tawe ũguo igana ĩrĩ mĩaga nawe na ũkinyie ho no ongererwo ũngĩ wa bakicici no nĩ no ĩgathira twĩthike twĩ muoyo tũtige kũnyita nĩ njũĩ Gĩkũyũ nĩ twendete ndeto icio cia mũgũnda no ta rĩu nĩ tuge nĩ mwana wa my sister nĩ agĩo na mũtino ũcio wa gũtũtiga na my sister ndarĩ na handũ ha kũmũiga na niĩ ndĩ na mũgũnda ingĩmũthika hau gũtakĩrĩ ũndũ ka space kau ka 6 by 6 by 4 kau kanini ũguo nĩko ndĩrĩ handaga mbembe ngagũra ngagetha ikũnia kweri na rĩu ndũrie rwendo ndũrie wendani ndũrie gĩkeno family-inĩ gũtuĩkage nĩ aheanire kaburi ka mwarĩ wa nyina ũtarĩ na handũ ha gũthikwo rĩu kaũndũ kau gagatuĩka nĩ gagũkururĩria irathimo nginya njiarwa-inĩ ciaku no rĩu tiho kuga ũrĩa aimanire kaburi ka mwarĩ wa nyina kaĩ kaburi karĩ ka buti cigana rĩu one ũrĩa ciana cia mwarĩ wa nyina rĩu irigagwo igũthiĩ Lang'ata kaburi ka mwarĩ wa nyina karĩ ha nĩ twĩtĩkĩre kwĩgotorera kĩrathimo na gwĩka tũmaũndũ tũrĩa turoneka ta tutari ordinary maundu twa gukururia irathimo njiarwa-inĩ na ingĩ kiuria kĩngĩ Njenga na nĩ njũĩ nĩ watendete mathiko macio rĩ he kaũndũ karekĩka Gĩkũyũ-inĩ andũ gũcinwo ta ngware nĩ gũcinwo andũ macinwo ta ngware nĩ Njenga ĩtagwo atĩa cremation now mũndũ nĩ arandĩkĩte ukaigua mũndũ uga atĩrĩ ona ndigacenjio nguo ngacinwo hwaĩ-inĩ within 24 minutes rĩu rĩ aya no watigari wa watea tigo guo macoke ndidata gũthiĩ witness mũno nĩkĩonaga mbica-inĩ macoke maikare haha ahie agĩtũrĩkaga ndogo ũngĩadvise andũ acio atĩ tondũ mũndũ ũrĩa na mũthuri Njenga na ciana no we nĩ ona ndwete rĩngĩ mũndũ ngacino grief wino nayo ate ndagĩtarĩ njũragia harĩ andũ mokaga makanjĩra nĩ marenda kwĩruta muoyo nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte rĩu ngamoria ta nĩ twambe tũtigane nawe
twambe tuguria atiriri hari kwiruta muoyo guku gwaku ri no ucio wa kwanyu kana wanyu kana waku urenda agireke muno ni undu wa uhoro ucio tondu ni wikaraga na andu makwendete ikaraga family-ini tajira no ucio ni mamu wanyu urenda agie na kigireko kia miaka yothe ni baba wanyu urenda gutu ature ashayaga tondu ni weruta muoyo ni mwari wanyu kwa ni ciana ciaku ni mutimia waku tajira no urenda kuherithia hari urenda kuherithia no kuherithika kamuria wetha ici ri ni uri na mamu wanyu ni uri na andu wanyu ni uri ku ungienda akue nigetha we ugireke riu mukona mundu ucio ni anjiria gwiciria na njira undu mweru akona gikuo giakwa ri no gikorwo nie ni ndireciria uhoro wa gikuo no riu ni haha uguo ri ndikaraga ndi wiki hari andu angi matare na nginya uhusiano na uria uratuma nie ndirute muoyo no ni makanyaririka ni tone manyona ni ndakua riu ona haha gucinwo ri mundu akiandika uguo maundu maria arenda agekirwo ri abecirie to kwaje ithu athomu ni ithu turi na ndeto icio cia kuga tugacina ni andu aria athomu na itonga mbona matirenda kiba kiao gikare hau mweke gariororo uria mukwenda twambe twicirie atiriri ni twauga ni tucinu noguo tondu Biblia ni yugite tiri ucoke tiri na muhu ucoke muhu wicire hau niho mahutagia riria marenda gucoka mwena-ini wa ukristiano no ambe menye atiriri ni wauga ucinwo na we mwanake we wa university na tondu hihi ni urenda ni uramenya ni ugukua hihi tondu ina ka murimu wina ko na ndurona ukihona Dr. Bewe ciria atiriri ni urenda cucu wanyu agoka horo cio ni wa gucinwo gwaku aigue akinungirirwo ni nyama yaku tondu wakianjiriria kuhia ri ndwe uigwa nyama no muhaka ukinunge na ruhuho rugutwara muruki ucio kira mahali riu urenda magekira mask nigetha matikaigue kandu urenda magoka mathiko maku niki kiratuma uge ni ukenda gucinwo ni undu uriku ucio waku urenda uhinge ni gikeno kiriku kiuri nakio kana no kurakaritie so much ati ndurenda gukabangirwo mathiko tandu ari angi na we wanathie mathiko ona no korwo nduri wathie igongona iri ria gucina mundu igongona riu ri ureciria mamu wanyu kana muthuri waku kana cucu wanyu akarikua atia ukumatigira ironda matakahona tondu maremirwo ni gugucakaya kuringana na utamaduni mira na utamaduni cia Ugikuyu ne kikiratuma wende kugereria andu anyu mukuri utari wa matari magera na wagererio njira eno engire niki ugute na already ni uthiete urarega gutuhe kahinda kau ka gugucakaya na njira iria tuwe turaerewa ugatukuithia mirigo ya ugu ninge muhu ucio ri agoka uga utwarwo iria-ini agoka uga ngawikio rũĩ rũriku uratuima kahinda kau kai wewe wao rukire witu twina right ya gukorwo tugiguthika uria kuringana na mitugo na miikarire ya Ugikuyu koguo ithuĩ tukiandika marũa uguo twiciragia uhoro wa gucinwo twiciragia uhoro wa thikwa 24 hours tuhe kahinda tafadhali ya tukucia tu yake eru acio ni magicine mundu wao ni agicinirwo kana ikuo tukani ni ciana rwa ruta icio ri ni moka kurewe mego seek healing yata healing ya jagiriria na kwa bagwetekera hari level tuga ya acceptance riu mamu wao ni augire ni acinu na ni agicinirwo ni gwathire uria endaga seek acceptance within themselves mabe maimenye na bemwe maminia ndari ho ni athire wa keri ne ugire acinwo ni twamucinire wa gatatu muhune atwatwarire kuri ugire atwarwo koguo ri twambe twitikire hau niho riu uhoni wajagiriria riu kwajiriria gucoka ku grief uhoro ucio wa gukorwo mamu wa atari ho ri riu hau tukajiriria gukinya makinya macio mangi ma gucakaya nigetha riu banjiririe kuhona no hare mata accepted ungeigwa makiuga ni kaba mami angiathikirwo ni kaba mami atangiacinirwo ni kaba gutangiathire uguo kuga gucokia thana thutha ni gukorwo na kaundu kau gaku
kwa kwaga gwitikira na ungiaga gwitikira nduhonaga uturaga hau wana ta ng'ombe racokia makambi ungirora andu aingi Njenga na ithu ta Kimurene tu insistaga gwita mundu muthomeru the trade tugwa atwe riria mundu eguka tugwa gweta agisi no akore mundu utakinya irikero imwe ta icio dangers ikoragwo ire iriko tondu watu nginya you are registered turenda guthekerera andu acio twina Njenga tumaga ati ni andu tu ni taci ni nyokoro uguo ni mundu wa maheni no ni areita ni mutarani dangers cia mundu wothe hari maundu macio mothe twacira umuthenya umuthe angigwa moko-ini ma murahuhu mundu ureita ni mutarani no ndathomeire kuigana dangers ikoragwo ire iriko dangers ni mwena huthu ni urona taru nituge Njenga haha ni anyitwo ni kaundu karabatara ndagitari ndukurwara ndagitari wa thibitari ndagitari ni kuringana na test iria wikitwo ri ni kuroneka ni urabatara kuigirirwo kahiu haha na gatumo hau uguo ni wathie kurethieta no maratathi matiragi kiugo uria agirie ni gwika kana no weko gwikira ndagitari uria mukakiaraniria no ndagitari uyu ndari aranga githomo ndari no kinyaniru wa mathomo macio ni akuigirira kahiu aguthondekaga ngoro guguthia atia gutamakora gutagereire hamwe muno ibona haha no guhoro utarani wana wathi gucaria utarani kwi mundu utathomeire na ni kuri na board ya kwandikithia atarani Kenya na wewe hau utari mwandike ni utari registered ni Counselors and Psychologists Board of Kenya na ni uraruta wira wa utarani umenye wi mugaru na watho na bodi o ria rathi ikigiaga hinyo kienjagira ni ria njiriria oria iria madagitari ikaga ku identify acio tumetaga quacks nigetha imarutwo ngano na thawani cirutanio nigetha riu thawani ri aya nio matari athomeru no ni mareita confusion iria yukaga hohoro ni utarani ri ni ati utarani ni field njeru ya githomo counseling na psychology hari ta Kenya no riu nikio gukugiaga tondu ni talk therapy ri ni uhoro wa kwaria ri riu o mundu othe uri na auditory skills urahota kwaria na ona guthekia andu gutwikaga riu ucio ni atwika mutarani no utarani ni uri ikiro iria wagirirwo gukorwo nacio no tathomeire tafadhali tigana nacio utiga kwita mutarani wete undu ungi okay tuwikate na mapasta mama nyonaga andu Thursday niguo ngoragwo na counseling Wednesday twina counseling ya athuri na atumia mundu ona counseling ona pronunciation yenye doi kana spelling ona spelling no mundu ni aenda ukwira ati ni nyonaga andu Thursday ni njaragia na andu na ndeto cia kurio ko mwire na no ricigua na kuhunja tuwikate na andu cio kaigua Sunday ikihunjia nacio nega kuhunjia wene were andiko tuwikate na andu aya acio ndo riu mundu ungeigua makitangatha uguo ri na bemwe ni biashara makarwo biashara ini na ni maugaga kigongona gitithiagwo ndungithie nyumba ya Ngai utari na moko matheri riu koguo ri ithuĩ turi a Kristiano kana ithuĩ turamathikiriria ri twambe tumenye twina uigiririki wa kumuria ni uthomeire certificate ya kwiriha tariu ungiuka gwakwa wabici ri certificate ya kwa registration iri ruthingo-ini ya license iri ruthingo-ini riu waingira gwa pastor wanyu na ndurona certificate iyo ya Counselors and Psychologists Board of Kenya ri ndukimenye wathie kwaraniria na muchungaji no mukerie ndeto cia Biblia na maundu macio mangi no uhoro wa kugaga ni counseling ni ni atigetie ithimi riho cia guthoma Njenga riu tuinuke twina Njenga tungirituhirwo ni maundu rimwe tutukagera maundu maritu muno turire arume aria maratwirorera ha tokwira gwatiriri tiga kurira ta mundu muka na kugurarira wi mwana ure ni thurate kuri andu aria Njenga itondu ona ithuĩ no turira maundu ta riu wanjiraga wira gurimo maundu karibu ini mariko ngwambiriria hari ma mothe hari mundu rume wina maundu ri arire riu ta ndoka haha twina Njenga anjikarie ndire nginya hone nuri na maithori maitho maku uguo nuraigua na maithori ithe matire na maithori na ngereka no guheana
Ngerekano. Ndokuminaga niwe. Ndikumina ngikara ndogo-ini ri. Ngikara ndogo-ini gwitiria no kana homa. He homa yukaga njuru. Ya maitori. No tha ichitiri. Ora gwikite ri. Mugikuyu ri kana no na to mugikuyu. Kana kahiri ni kaigereirwo murigo uriho. Keri we niwe defender wa community koguo no muhaka ukorwo wiyumitie we niwe na gicoka ona kwe community icitetikiritie mwana wa kahini ari ukorwo agiri cukuru kwaja na kuria riu gutari kuria kuri thiini uguo gutari na maundu maya mauthi wa na mbere maingi mwana wa kahinda dia cukuru tondu ari akinya miaka eri hori agererio uhoro wa kurua na ati ari anengagirwo itimu akanengerwo ngo akerwo we defender wa community kwagia haro niwe uri front line mwana akahea gicoka akirwo we niwe wina hinya ukira mwana wa kairitu riu agikuithio murigo uriho na akerwo nginya ndagire ni kurira nginya ona maona riria community iria kwaja itetwaraga ciana cia tuhithi witari hindi ya kugimario ri koguo matiheagwo cindano ya kugonia meragwo urugamite uguo ona ndukabucie riu urero ndukabucie atia na ni uraigwa ruo na ni mwiri waku na ni watemwo riu akaheo training iriho ikoragwo iri ya kumuima feelings ta mundu ta human being makamuraga riu uhoro ucio wa kuigwa feelings iyo igahana ta cia twika numb kana ta cia gonio kana ta cia kwithio mwana wa kahe waigwa no arituhiro ni kamurigo na maithori ni marauma marekererie tondu iyo niyo njira Ngai afangite kana mwiri waku kana meciria maku makorwo mafangite ya release kana kurekereria emotions tutikahenia tutikarire ninge tutigaithie tukiriraga kila mahali tuge horo na hihi aikorwo mundu kienda gukuona wina tathina tocio no kimwira kuria ngikuona thank you kana mathaa macio ni mathira na ruai ni ngugo horo na njira ya kuga thank you mwiroreri ni ndu wa kahinda kau mwakorwo na ithi ni twakenio ni ciuria cianyu na ngwihoka ni twacokia kuringana na uria mugwiciritie ye oringi jetagwo Dagitari Rose wa Ngui wa Muraguri ngoragwo kuria Juja opposite sub county office hau ni ho nyonaga andu ndi wabici yakwa no heane namba ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0722562557 0722562557 ageithie baba akinjirorera ari kuria mathira ndona etagwo ta baba guo baba itwetagwo mwalimu Michael Muraguri okay thank you muno mwalimu Michael njenga nguciria ni ndaigua ni ndaheo rutha rwa kurira no ati ndugathio gikirira goro uguo kwa ya ta Simon Macharia yaroria Simon Macharia ndio na tamaizo Macharia ndio ta tukicoria rayo kirira uguo ukihoge muno njenga tugitiria na kiugito kia mwathani thimo 26 kamariga 17 thimo 26 17 rauga mwihitukiri witonyage inegene-ini ritamukoni no ta mundu ukunyita ngui matu mundu ukunyita kigui matu ri mwihitukiri witonyage inegene-ini ritamukoni no ta mundu ukunyita ngui matu asante sana ndauma ni ndathi kundu witagwo St. Anne's Catholic Church haria muthure ndi mariko mutumia the late Mrs. Mary Ann Wangari Kaboi niko thiete tathikiriria hatukirikia my wife died about 4 years ago mimi na watoto tulifurahia sababu alikuwa mkatili sana alikuwa na kiburi na ukubwa mingi. I'm 67 years although sometimes I miss her kelele and matusi heke gaha arauga jenga niko na stress musiari wa muthuri okaga akihoya kiria kuhoya agacoka akera andu na kuja ati ni ndimuheaga nisaidieni nitungienda gukorwo tugicokia kiuria kiu no mathaa maitu nimo makorwo matutigite muno mutindie thayu
mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.